Excellent Homes and Properties nigyo tutogoretia hari wedia wa broti na hari tukurehira muguda mwena wa Matu Kivandini 50 by 100 na thogora mufashirira wa shirigi girigana rimwe ria 50 deposit na shirigi giri 50 icio igyo kari hakahora gwa kahora wakaida kameri 3 kana kurigana na ria mukwigwithaniria oho mena miguda mwena wa KBC mala na thogora wa shirigi giri 400 deposit na shirigi girigana rimwe ria 50 icio igyo ukari gwa kahida kameri 3 Migodaino ya Excellent Homes and Properties ina ready title deed my thitima na ugitiri ni tosha. Migodaino ina tiri mwega wa kulima o hamwe na gwaka. Wohoro makiria hura thimu namba 0727898861 kana 0725066976 kana masherero ofisini ciao mwena wa Ruiru Town nyumba ya Sanfred Business Center gorofa ya bere room namba 110 kuligania na fegi ya KCB. Excellent Homes and Properties, where excellency is assured. Riria ngoro ya inama no kaigwa uritwo ni hinya nayo njira igacimana na warokaga mũrato gĩkuma na thome ndukamake uka twaranirie ningenaga ni tondu wa kwaraniria nawe tondu kwaranirie njugaga ni kwendana na ndienda kuriganirwo hau tondu riri communication is the best thing you can do in your life. Ithaa rimwe ria kuhonio na gutangikira ngoro iria nguraru na Grace Mwaura tugatiga nwagia na mwihoko na hinya wa gucemania na rucio ni giathitwo kwirwo muthenya wa Jumaa na Jumamothi thaa 2 cia utuku o guku mutambo-ini wa Sky Cable TV. Uyu ni mwago witu. Naguo kwera ni uriru ni umagia mundu iyogo acio ngongo na ngokwaga tuikania no nginya kwa mwendwa we ikoyo na ndogo ni makinya uratatikora mata ndware mathie mekariko na meciria matheru Toraga thimo-inĩ ngona mbica ngamisi marĩa tũhekaga tũmaica tũthaka simple andũ magatũandimaya ingĩthũra ũnjokerere ikumagwo nĩ gũcokagwo ũkahutia arĩa wahutagia wakĩnanda ngahorera Uria niye njiguaga ndamenya niwe wa mbere uruguria wendo uyu wakwa ito irio kana njithi ito witũ nĩ tũiria ndaraga kũhika ti mũikũrũko andũ arĩa mathiĩ mengarĩko mena meciria matheru Toraga thimo-inĩ ngona mbica ngamisi marĩa tũhekaga tũmaica tũthaka simple andũ magatũandimaya ingĩthũra ũnjokerere ikumagwo nĩ gũcokagwo ũkahutia arĩa wahutagia wakĩnanda ngahorera Rere kwanire tukire mwone kwarĩrĩria ũkĩndigo kwaherie no kĩriganĩrwo nĩ niĩ nganderu na mĩbuto atumia tũrĩro tu ũcio nĩ gũkiranĩrĩria ona kũmanagĩrĩria thimo-inĩ ngona mbica ngamisi marĩa tũhekaga
tũmaica tũthakacingo andũ magatwandimaya ingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkahutia arĩa wahutagia wakinanda ngahorera. Okay, karibuni sana gũkũ kwa Skycable TV Kenya. Nĩtũkire rĩu twĩ gũkũ thĩinĩ mũno. Asanteni sana nĩ andũ anyonete mathiĩte na mbere kũingĩra. Mũndũ Joshua wa Werũ thengiĩ nĩ ndona nĩwe uma wa mbere. Ũrathimwo mũno mũthi na mbere na gũciana gũtangia andũ. Karibuni sana na ũgakaribisha atatũ ana kana atandatũ hau ũguo. Tũthiĩ tũtwaranĩte o ũguo wega. Ithe wanjĩraga njũke nyone mbica na marũa iria mwana ũrona ona ingĩmwenjaga ũndũ arĩkomena ũrĩa ũngĩnota mũrũthi ũrĩaga matharigo nyama ciarema gũtikũrũganĩrĩra tondũ gũkũ nĩ taũni andingĩona mũndaithũrie kengwĩtĩkĩrie ona moka nĩ ngũina mamũmumunyane ata moru no manyoka kengwĩtĩkĩrie. Oka mũndũ wetani wa Kinanda in the house. Yes kabisa. Mena mũndũ wetu Macharia twĩnao haha guo wa Ani. Yes ũcio nĩ wa Ani. Ani nĩ mami kana mo? Ani nĩ my mom. Nĩ agĩthĩka harĩa hothe arĩ. Yes Ndũ itegũgũtigĩra no mbica ĩrĩa ya Mombasa igetha nyonage iria ngaririkana mũthenya wa gĩthingithia gĩkiuna mĩtĩ rĩtwa rĩa wehĩtire ndigũcokera. Mary nakuona sana mũndũ ta Mary Sax, asante sana Sarah Queen, thank you na kuona Wangari wako gwethengio mũno nĩ ndakuona we thĩinĩ wako ndani gũkũhe kĩmero kĩmwe wambe ũtindĩkane nao awatoka nĩ ũkangora kengwĩtĩkĩrie gũtigana mũru ndarino akĩ wĩra wake wathira gĩkanyua kaiyũ kabisa. Smart Macharia, asante sana, nimekuona uko ndani. Kamiko Capri, thank you, uko ndani sana. Salimika Smart wa Macharia, Jimson Jigush. Oka thank you na mbere mũndũ ũcio njũrũga baribari nĩ ndakuona we thĩinĩ mũno, thank you. bicatie kwa mũrato gĩturũria mbete yakwa kĩruta nĩguo wendo nguo ciakwa kĩingĩra ithandũkũ reke nyambe ngwĩtĩkĩrie reke nyambe ngwĩtĩkĩrie. Okay, mũndũ ũthete na baji ya share arakona baji na mũndũ aingĩraga tagi andũ 10 kana 20 hau ũguo. Mũndũ ũcio Wangari wa mũgwĩjĩkĩra rataguo the Sarah Queen na wetagwo Mary Sax. Fanyeni kitu hapo bwana. bicatie kwa mũrato gĩturũria mbete yakwa kĩruta nĩguo wendo nguo ciakwa kĩingĩra ithandũkũ reke nyambe ngwĩtĩkĩrie reke nyambe ngwĩtĩkĩrie. Esta watani wa Kinanda in the house. wenda magwĩtaga Niĩ ndirĩrĩtwa. ndaigua gĩtwo tata wa mũrĩo Nĩ tata wa gũtatia tata wa kila mtu. oka warĩ wa maitũ tiga gwĩtigĩra wamonae hau tũkinyĩte twĩrerete na thĩna kuma tũthitũkania ya kũrĩa na ya ikũmbĩ narĩo ngĩona mũigua ciamenyire kũmatha kũrĩa na kũnyua tũtũirio nĩ ikogoyo ya igũ ireragĩra rũkũ-inĩ neka ya kũigana ingĩenda kũririkana thĩna twarerirwo naguo atũigĩte na ndogo ta riko rĩa ngũnjigũ. Ũcio.
Anachukua anaweka ona huyu ala Eta watani wake na eta Gana bada za mashari wa wani Yene ya sio Kuna kuwa mashari wa mami wao Kijana fupi Kabisa Audi nono Matugu hanini Nekwa nena Bishop David Kemani asante sana na kuona uko ndani uradhi mwa muno shizi wa wero thegio muno Sera Queen sije tera yedo tafadhali Mwana rane tokire Na tuwethoini muno Gire sine twaikaranĩtie Gire si twendanĩte mũno Ona twanane twagĩire nae Gire si tũgĩthondeka mũciĩ Ndĩratona ndĩtũgeithie Nĩngũigua ta ndĩratũmici Ona korwo nĩtwatiganire Twana tũu nĩ thakame yakwa Twana tũu nĩ thakame yakwa Nĩwaigua tete Tũraigua mũrĩa Nĩ thakame magai Ũraingĩra nginya thĩiniĩ Gathina mbere kũmũrĩka gũkũ nĩ kwa Sky Cable TV Kenya Harĩa ũguo mwena wa Facebook twĩkuo mũno Na ũgathiĩ harĩa YouTube itũ ũgatwetha kuo Gire cingĩrairwo mũcara Baca nĩwe watumũraga Ona kĩrabu ndiatonyaga Ndatonyanagia nyũmba na ngũkũ Ndĩratona ndĩtũgeithie Nĩngũigua ta ndĩratũmici Ona korwo nĩtwatiganire Twana tũu nĩ thakame yakwa Twana tũu nĩ thakame yakwa Bishop David Kemani gaitheka mũno nĩ ndĩrakuona Kabisa Shizi wa wero thegio Iye ndire na bata nae Yarathano kinya rĩthũe Yahũmana mayokaga thĩ Thamaki-inĩ nyingĩ iria-inĩ Ndĩratona ndĩtũgeithie Ngũigua ta ndĩratũmici Ona korwo nĩtwatiganire Twana tũu nĩ thakame yakwa Twana tũu nĩ thakame yakwa Ona ũyũ Hete wa kinanda Ni karemi kaire tukandani Ananyandie igo kũgũrĩre nduthio Kugagwo nĩ njakio tigage kũthia Nyenda tu mweri ũmwe one ndũkandiga Nyenda tu mweri ũmwe one ndũkandiga Na kuma ndakuona nyuaga ngakoma Ndokirio ndakwaga toni ngang'aũka Ona ndirĩaga nĩ meciria mũtwe Nyenda tu mweri ũmwe one ndũkandiga Nyenda tu mweri ũmwe one ndũkandiga Mweri ũmwe tu Kũhũria na wendo na mabica Gũkwĩra nĩ kwenda baby ti kũiganu Endiru ndĩnayo tareke ĩane Gũtware Mombatha marũhe ta magi Nyenda tu mweri ũmwe one ndũkandiga Nyenda tu mweri ũmwe one ndũkandiga No kuma ndakuona nyuaga ngakoma Ndokirio ndakwaga toni ngang'aũka Ona ndirĩaga nĩ meciria mũtwe Nyenda tu mweri ũmwe one ndũkandiga Nyenda tu mweri ũmwe one ndũkandiga Joani karemi wendo kĩgũragwo Ndakomba mũirũrĩ kũreta ndikomi Ngũheagĩo kamwe mũthenya no tukũ Nyenda tu mweri ũmwe one ndũkandiga Nyenda tu mweri ũmwe one ndũkandiga No kuma ndakuona nyuaga ngakoma
Gokerio ndakwaga tonika ngao ona ndireaga Siria mutwe. nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga okay. Mbeka ngoririkanie uthekenda kugwa gwe muthoni wa ndango uria twirigite nawe Mbeka ngoririkanie uthekenda kugwa gwe muthoni wa ndango uria twirigite nawe Utugi wale munene wa Nyakenyua na iretu na kandasi ya tene sinagomeri na kuna Utugi wale munene wa Nyakenyua na iretu na kandasi ya tene sinagomeri na kuna Okay. Wakinyathani wa ndangwa ingi ni aria matanjoe maiguaga ngumo ati ni nie wa kinanda Wakinyathani wa ndangwa ingi ni aria matanjoe maiguaga ngumo ati ni nie wa kinanda Uthoni wa ndangwa uria twiregete nawe Uthoni wa ndangwa uria twiregete nawe na kandasi ya tene sinagomeri na kuna na kandasi ya tene sinagomeri na kuna Masario wa ani dumendume wihonere Masario wa ani dumendume wihonere Ona tata Monica dumendume wihonere Ona tata Monica dumendume wihonere Okay. Nioro muthakate ona wigikeno ndari mendanite na makaikania kaia kamarathima na magaturania ari na thayo muingi atari inegene niho njiarĩire kana no gĩgatio maitũ rĩtwa rĩa mami witũ rĩtingĩũrĩra thĩ na nĩ ũranjĩrire atĩ nĩ ũrĩ thagathaga gũciarekana kange nyũmba ya Rarame nĩ ũririkanaga hĩndĩ ĩrĩa twendanaga ũcio wendo witũ nĩ cia kũringagĩra akwĩraga ũndige ndirĩ ũndũ ndari na mũgũnda witũ ũmeragwo rũthirũ nĩho njiarĩire kana no gĩgatua maitũ rĩtwa rĩa mami witũ rĩtingĩũrĩra thĩ na ndũranjĩrire atĩ nĩ ũrĩ thagathaga tũciarekana kange nyũmba nĩ waigua tata no ũraigua tata
twĩ mathungumutho-inĩ mega nĩũngwetagĩra mũno mũthabarĩ ĩmbũndigandi yakwa ũrĩa mũtheke wagũikirie nja twĩ gwa Sky ndaci-inĩ na kweri wendo nĩuma kũraihu rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa na kweri wendo nĩuma kũraihu rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa na mena ũyũ tata wa mũrĩa wikendi ĩyo yarũmĩrĩire ngĩũka gwa Sky ndĩ mbiacara ciakwa ndokaga kũmiti tata wa mũrĩa ngĩkuona rĩngĩ woi maitho marendana na kweri wendo nĩumaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa na kweri wendo nĩumaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa Thengio mũno mũno tu DJ Patine ndĩrakuona wega-inĩ mũno kanjĩtĩra andũ me hau ũguo ũrathimwo nĩ Ngai une wa boy thengio Jumiani Karagathima Peter Dimochu asanteni sana mũndũ tena baji ya share cheza kiwewe wikendi ĩyo yarũmĩrĩire ngĩũka ndĩ mbiacara ciakwa ndokaga kũmiti tata ũrĩa oka ngĩkuona rĩngĩ woi maitho marendana na kweri wendo nĩumaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa na kweri wendo nĩumaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa mũigua mũrĩa gũkũ nĩ gwa Sky Cable TV okia kuoe rũtha kana no wende tũnjoini metha yaku ũkiuga nĩ sawa no kĩrĩa ũtangĩenda gũikanja rĩngĩ na kweri wendo nĩumaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa na kweri wendo nĩumaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa Ndiyo ndeto mwana wena tata wa mũrĩa hena mũndũ enda rwĩmbo rwa mũndũ wĩtwa Samido rũrĩkũ ndarĩ mũtwe mwega ndarĩ mũtwe mwega nĩruo rwakorokĩtio ũcio ũretia ndarĩ mũtwe Peter Dimochu ni kama hauna kichwa mzuri gũtuĩka nĩ wathomeire mũno mbere ya tata tĩtandwekirwo wega ndakwĩnyihĩrio ũkĩhe namba ya thimũ ndakũrĩra ũkĩendĩtia kerĩ na kweri wendo nĩumaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa na kweri wendo nĩumaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa ũkagua gũkũ nĩ gwa Sky Cable TV Kenya tũgathiĩ na mbere kũmũririkania ikondo rĩkĩte page itũ hau ũguo Facebook ũthiĩ ũmĩlike mwena wa YouTube tũrĩ o kuo DJ Patine ndĩrakuona wega-inĩ mũno rathimwo mũno Peter Dimochu ũkauga my sweetie nĩguo mbere ndĩna kĩbaũ tata wa mũrĩa haha etagwo Tony wake na ndamene mũndũ wĩtwo Macharia wa ani yes ona huyu hebu sikia wewe anasema ona huyu ama tuwafinye wafinywe sasa kuna kitu nimeona hena ũndũ ndona Toni nĩ irio umagwo nĩ irio umagwo Kando kimaliza jimbo nitakuona Mary Size asante sana na kuona uko ndani Njeri kama asante Rose Njeri asante Great Hope Children Bege mbona wangare wa magwe Jende bara Wang'ombe wa Kakamega warĩ mũnini ũgĩthoma waenereirio nĩ gathiaka banda yake agĩcenjia raini na gĩthama kwao agĩthiĩ rũndwa Njorata mbere ya kamera na mbere ya andũ othe iria kwa nĩ anyonirie thiaka nĩ harĩ na njendenge oya namba yaku ngĩtuĩkana ndamwoire ndĩ cingo upande tata wa mũrĩa tũthiĩ tũgake
mucie witũ ciama kwĩrire ndĩ mũhĩtu menya nĩwe ndarathimĩirwo Oka. Ni hau akũhĩnja ndingi-inĩ itakĩrĩ Hau hĩnjĩte rĩ. Acio makũhendirie ndĩ mũno rurĩ. Peter. Ndeithĩka mũno. Soni. Tũmemerirwo nĩ aromani atĩ maciaria nĩ angĩngungĩirie wara na namba yaku ngĩtuĩkanda ndamũire ndĩcingo upande Nĩtũthiĩ tũgake mũciĩ witũ Maũi ciama kwĩrire ndĩ mũhĩtu Atĩtĩa meragio na ndiendaga kũnora Kabisa Mũndũ wĩtwo wa ng'ombe akendete nĩ kũigua akĩtwo wa utamuma Yeni wa Ngai. Thengiũ mũno Njugaga ndĩ mũkuhĩ kumbe nĩ kũrĩa angĩakuhĩ. Niĩ nawe no mũkuhĩ tafadhali wachana mimi nawe ama nikufinye Utafinya wapi? Nitafinya mahali mimi Mbona finya mimi? Ata mũndũ ũtotoni wake na ndathĩinĩ wa ũndũ Sky Cable TV Kenya nĩ wacio ũratuhe mwago mũtheri Yeni. ũgetia request No ririkane kamego koi. ndirikanĩte mũno twĩna andũ 95 harĩa nja Yeni wa. marenda kũina nao Tani. nĩ mũrĩa ruo Werwa ĩrĩa andũ ndũrĩ mũtwe mwega ndũmere. atĩ mũndũ ũtopite gĩthoke nĩguo ũhĩnju ndũngĩragia thiĩ kũrĩa ndĩrathiĩ Ndũmũgiragia thiĩ kũrĩa arathiĩ. No wega. ũtũmanĩkagĩra mũndũ karigagwo kana nĩ ũrĩ mũtwe mwega ona wageria kwĩhoro karemwo kwĩringĩte nĩ gũtwĩhũgagia mwene mũndũ ũtarĩ mũtwe mwega nĩ macaria Ari. Ũyũ wako na nĩguo mbere mũtũ ũcio wenjetwo ũrahendia kũhendia andũ arĩa matakorwo kĩndũ gati maguta mahakĩtwo. Yeni. ũngĩhutia kĩhara kĩu kĩa macaria rĩ Ũkũrĩa mahu. ũngĩrĩa ũkorwo wa Sky Cable Nĩwe na mahu no nyama. Tani. ndingĩhota nari gũcindana nawe ndingĩhota gũtigana nawe gĩkorĩa othe ũrenda na ngoro yakwa anga nĩma ndikoragwo Mũtĩ mwega. Suzie edariye nĩndĩũĩ gokarĩra norĩria tũtikũnyorwo mbere macaria Ye. ati mbona mnakaa mafeeling nani akona mafeeling hapa Ndio nimeshindwa. unaona nani akona mafeeling Nani anasema hivyo? Aurora Jero salimika sana Merisoi salimika sana Tonira waraini Zeide nawe iwega mundu no ũkarĩ ona wega ona ũru wake no ũkarĩ ona ũru gũtirĩ thĩ ũkarĩ rigũrũ ndũkae kuona ta wakĩherithia mũno gĩtondũ wandunya nyendete wanengeronge ona we ũgatunywo wendete ũtigwo kĩrĩra ĩbiũ Tutigetie rwĩmbo rũmwe tũkorwo tũgĩcomora na mũndũ ũtotoni wa kĩnanda no egũkorwo hau ũguo agĩtũthakĩra kĩnanda Natiga mũngĩigua wega Maigua wega ndani ya ngoro. gũtirĩ kĩndũ kĩmũrĩa thĩno takũmenya he mũndũ kwendete mũndũ gwĩciragia mawega Magai. akĩhoyaga kũhoera wega gũtirĩ kĩndũ kĩmũrĩa thĩno takũmenya he mũndũ kwendete Katawa mũrĩo. mũndũ gwĩciragia na mawega akĩhoyaga kũhoera wega ayayaya niĩ tani Ũka wakĩnanda nĩkwendete na ngoro yothe ayayaya niĩ tani wakĩnanda nĩkwendete na ngoro yothe Mũthenya wena gũcĩa no weka gũtagia andũ Siguaga ũrugo mũrwaru ũremetwo nĩ gwĩkĩra ũndũ orwo nĩ kũrwaranagĩrwo ndakũrorera menye mwega siguaga ũrugo mũrwaru ũremetwo nĩ gwĩkĩra ũndũ
oro nĩ kũrwaranagĩrwo mwĩroreri ndakũrwarĩra tondũ wĩ mwega aiaiaia niĩ Tony wa kĩnanda nĩngwendete na ngoro yothe aiaiaia niĩ Tony wa kĩnanda nĩngwendete na ngoro yothe okay. Abande ndegia na thimo hurire anigakwa etondo ndioi kana nyoka moici kana nyokagarurire etondo ndioi kana nyoka moici kana nyokagarurire mere tu mere imatie mere matige onawe tiga okay yeni oyo moka nau etinie nekwendete na ngoro yothe oro nĩniĩ ndĩrorio ndaigatũikanie tũtitũrĩa gimana no tũrakũra nĩtwake mũciĩ witũ kaira twage hinya nĩtwake mũciĩ witũ kaira twage hinya reke ngũre gĩtanda gĩa gũkomera reke ngũre ũrĩrĩ guo tũikanie reke ngũre gĩtanda tuone gĩa gũkomera reke ngũre ũrĩrĩ guo tũikanie gĩkakena mũno rĩrĩa tũkaikania nĩkamenya wakĩnanda na ciamaica gĩtũciaretwo na tũingĩ baba na mami tũrĩre thirĩ wao nĩ matũciarire nĩtũrĩhe thirĩ wao nĩ matũciarire reke ngũre gĩtanda gĩa gũkomera reke ngũre ũrĩrĩ guo tũikanie reke ngũre gĩtanda tuone gĩa gũkomera reke ngũre ũrĩrĩ guo tũikanie no yakwa manikwendete nĩwe ũtamenya nikwendete maitho makwa makũroraga aita maithori na mani wendo maitho makwa makũroraga aita maithori na mani wendo mwarĩ wa mũthamaki ndũke ũiyũkie ngoro kwĩgĩkene amũrũ wa mũthamaki ndũke ũiyũkie ngoro kwĩgĩkene aiaiya sasa wa mũrĩo nĩ ndacokereria ririkana kũrĩa twanathiĩ kũndũ gũthaka kwĩna ndutura na njũĩ thaka na mangakena kũndũ gũthaka kwĩna ndutura na njũĩ thaka na mangakena we mwarĩ wa mũthamaki ndũke ũiyũkie ngoro ya kwĩgĩkene we mwarĩ wa mũthamaki ndũke ũiyũkie ngoro ya kwĩgĩkene kabisa Wako ni wasta Ikebo TV na tuna mudeto Tony wake na mudeto Basharia wa ani ni ashia rumura mbona hau gwande da gũkoma ngĩmera makajage kubwa kubwa tuende wapi no mũndũ wĩtwo Tony wake nanda
Excellent Homes and Properties nigä tå tongoretie harä wendia wa broti na harä a tå kå rehire må gå nda mwena wa Matu Kivandini 50 by 100 na thogora må bacä wa ciringi 150. Deposit nä ciringi 50,000 icio ingä å karä ha kahora gwa kahora gwa kahinda ka mĩeri 6 kana kå ringana na å rä a må kå iguithanä oho mena mä gå nda mwena wa KBC Mala na thogora wa ciringi 400,000. Deposit nä ciringi 150 icio ingĩ å karä ha gwa kahinda ka mĩeri 6. Migunda ino ya Excellent Homes and Properties ina ready title deed my thitima na ugitiri ni tosha. Migunda ino ina tiri mwega wa kulima o hamwe na gwaka. Wohoro makiria hura thimu namba 0727898861 kana 0725066976 kana masherero ofisini ciao mwena wa Ruiru Town nyumba ya Sunfred Business Center gorofa ya mbere room namba 110 kuligania na fegi ya KCB. Excellent Homes and Properties, where excellency is assured. Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Yes. Rose the Praiser. Kabisa. Ni muthenya ungi mwega. Mwathani atuhe. Twacemania goko. Kama kawa kama dawa. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. Yes, the gospel is the power of God that worketh salvation. Injili ndio nguvu za Mungu ziletao wokovu kwa kila mwanadamu. Subscribe now to our channel to start enjoying our wide range of amazing content. Subscribe now and start enjoying spiritual nourishment from pastors and bishops. Subscribe and start enjoying eye-opening counseling on marriage and relationships. Subscribe and start enjoying beautiful music. Subscribe and start enjoying some rib-cracking comedy and more. I'm confused a bit. You are confused. A bit. No, but no imwana cie Nairobi jigwa cigeta hikia thaka yellow. Maze huyo yellow ameiba jo. Kile kioto biro. Kuweta na makonia. Ndio ndo style ya muhahi. Ndio muhahi ndeto turaigwa igetushina. Ona rĩrĩa worwo nĩ hinya kwĩ hĩndĩ ya kwehera na kwĩ hĩndĩ ĩtarĩ ya kwehera. Nĩguo na ũrahona na we ũtahonire hĩndĩ ĩngĩ ũmũthĩ nĩ ũkũhona tondũ Ngai akuo nĩ ndakũrire Jesũ aitirwo thakame maita 7 nĩguo tũhonage. Accept that you are in that situation. Yes. Then look on the best ways possible. The out dire odo mwete kuma thina ini ucio. Wewe wisi ukagwa na mundu ucio na wina gwaku na ro tari nake akarahura rwendo uria kwa gutumira mundu ucio message akina niambia akina ni smart. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel. Riria ngoro yainama no kaigua uritwo ni hinya nayo njira igacimana na warokaga mũratoge kuma na thome ndukamake uka twaranirie. Ningenaga ni tondu wa kwaraniria nawe tondu kwaraniria njugaga ni kwendana na ndiendaga kuriganirwo hau tondu riri communication is the best thing you can do in your life. Ithaa rimwe ria kuhonio na gutangikira ngoro iria nguraru na Grace Mwaura tugatiga nwagia na mwihoko na hinya wa gucemania na rucio ni giathitwo kwirwo muthenya wa Jumaa na Jumamothi thaa 2 cia utuku o guku mutambo-ini wa Sky Cable TV. Uyu ni mwago witu.
Excellent Homes and Properties nigä tå tongoretie harä wendia wa broti na harä a tå kå rehire må gå nda mwena wa Matu Kivandini 50 by 100 na thogora må bacä wa ciringi 150. Deposit nä ciringi 50,000 icio ingä å karä ha kahora gwa kahora gwa kahinda ka mĩeri 6 kana kå ringana na å rä a må kå iguithanä oho mena mä gå nda mwena wa KBC Mala na thogora wa ciringi 400,000. Deposit nä ciringi 150 icio ingä å karä ha gwa kahinda ka mĩeri 6. Migodaino ya Excellent Homes and Properties ina ready title deed my thitima na ugitiri ni tosha. Migodaino ina tiri mwega wa kulima o hamwe na gwaka. Wohoro makiria hura thimu namba 0727898861 kana 0725066976 kana masherero ofisini ciao mwena wa Ruiru Town nyumba ya Sanfred Business Center gorofa ya mbere room namba 110 kuligania na fegi ya KCB. Excellent Homes and Properties, where excellency is assured. Ndaenirio nĩ mĩago mwendwa gĩthiĩ gũtiga nĩ mwĩro akoro naguo ndũkinyaga. Ndaenirio nĩ mĩago mwendwa gĩthiĩ gũtiga nĩ mwĩro akoro naguo ndũkinyaga. Nĩ mwĩro akoro naguo ndũkinyaga. Onirio gĩtondũ rĩu mwendwa nĩ ndacoka no nĩ ngũconoka na ndauga sorry maingĩ. Nĩ ngũconoka na ngauga sorry maingĩ. Ũkeũgeithie mwendwa na ndũgakĩnjonore. Nĩndakũerera na ndagũturĩria tu. Ndaenirio nĩ mĩago mwendwa gĩthiĩ gũtiga nĩ mwĩro wa ngoro naguo ndũkinyaga. Ndaenirio nĩ mĩago mwendwa gĩthiĩ gũtiga nĩ mwĩro wa ngoro naguo ndũkinyaga. Nĩ mwĩro wa ngoro naguo ndũkinyaga. Nĩwonirio gĩtondũ rĩu mwendwa nĩ ndacoka no nĩ ngũconoka na ndauga sorry maingĩ. Nĩ ngũconoka na ngauga sorry maingĩ. Ũkeũgeithie mwendwa na ndũgakĩnjonore. Nĩndakũerera na ndagũturĩria tu. Nĩndakũerera na ndagũturĩria tu. Nĩndakũrekeire rĩrĩa watũraga Gĩthumo. Ndagũthaitha ndakuoka ona wendekera. Ndagũthaitha ndakuoka ona wendekera. Ndũgĩtige kũinainia mũtwe mwendwa ndũgatũme ndĩcirie kwĩita. Ndũgĩtige kũinainia mũtwe mwendwa ndũgatũme ndĩcirie kwĩita mwendwa. Njũĩ nĩ niĩ mandakũhĩtĩirie nĩngiuga sorry no ũnjoe. Njũĩ nĩ niĩ mandakũhĩtĩirie nĩngiuga sorry no ũnjoere mwendwa. Kwa nyina wa Gathoni kairĩtu kairũ gaceke na njuĩrĩ ta ya borana. Mathenya ya mũciarĩre rũgwĩti ndũnyonererie. Tũnanĩire na Gathoni harambĩ-inĩ yarĩ Nyĩrĩ. Atongoretie kũhaya cukuru ĩrĩa thomagĩra. Na ithuĩ twahũraga ngita tũkũngũĩre mũgeni Gathoni. Nĩ ngwenda ũtuĩke wakwa wa mbũri.
nginya ngokĩra na gĩtĩ wathikĩrĩria mũrũri coni no ta nyamĩthigi nokĩo nyumire kayorewa nyonererie Koyaga rwĩmbo nginya ngokĩra na gĩtĩ wathikĩrĩria mũrũri coni no ta nyamĩthigi nokĩo nyumire gĩcagi tatama ndũnyonererie mũtabania akĩanĩrĩra akiuga Kajax oingĩre mũingĩ watua gũikaikania ciana cioyagwo na igũrũ tũrĩa tũkuĩ tugage ndandindwara gũtia Gathoni nĩ ngwenda ũtuĩke wakwa wa mbũri nginya rwĩmbo rwa mũthia ndiahotaga kwĩgarũra mumoko atĩkana nginya harĩa twainagĩra nayo ngoro ya ũraga okairĩtu ti Gathoni ndegarĩkĩire gwa kĩmbũ atongoria magĩkena gethamia kanua kwĩgaya Gathoni ndakericũkwo munera ritho rĩngĩ ngĩona kũnyamũ ikĩũngĩ Gathoni nĩ ngwenda ũtuĩke wakwa wa mbũri kĩroko itethambĩte maitho ngĩona thuri atatũ arikana guka matũmĩtwo nĩ ithe wa mũhiki wakwa narua na mĩtũkĩ mekwenda rũracio gĩkira ngĩthikĩra ndagondo ikĩmera ndaririkana mwendwa akomete Kĩnyatta andũ anjiguĩre tha nĩanjĩtie menyaga wega ndĩna thĩna mũingĩ gĩkira ngĩthikĩra ndagondo ikĩmera ndaririkana mwendwa akomete Kĩnyatta andũ anjiguĩre tha nĩanjĩtie rũracio ngĩmenyaga wega ndĩna thĩna mũingĩ gĩthiĩ gwĩ baba mũnyinyi kĩmũhe ũhoro ũyũ ndorekane kĩndũ akĩnjikĩrĩria tondũ nĩwe twatigĩirwo nĩ baba mũni atĩ tuona thĩna tũthiage gwake ndarĩkia kũmwĩra ũguo anjĩrire ndekwenda ena ciana nyingĩ atarĩire biũ nyingĩ irigithathi rĩake rĩna mwĩrĩ na gũtirĩ kĩndũ atwarĩire aciari ake ũi baba ũi-nĩ wandeire andekereria niĩ ndĩo nĩ thĩna tondũ wa baba witũ we nĩakuire na rĩgĩtonga kĩnene gĩa itũra waga kũndeithia no ngateithia njiarwa waga kũndeithia no ngateithia njiarwa ũratũire uga ũrĩa ũnyendete wendo wa thakame
Ũratũire ugĩte ũrĩa ũnyendete wendo wa thakame no nĩkumbũrĩte ũcio wendo waku nĩ wendo wa bakũ no nĩkumbũrĩte ũcio wendo waku nĩ wendo wa bakũ nyamũ itarĩ kĩndũ ndũrĩ bata na niĩ no rĩrĩa ndĩ mbia wendo motomoto ũkamumunyania kumumunyania ukamumunyania kumumunyania Etaka modo wetu wa Jackson eve ni mono kitu moja tena kwa na shukrani nitakyo yule mambo ile hiyo mono anto mambo anto kitu kuona sana uko ndani sana waro yoro tu yule mambo asante sana tunapenda kushare na kutaki tafadhali na comment nyingi toria mwagereirwo na hali YouTube motikani ndio wotegera hao whether Sky Cable TV Kenya wa subscribe na ka like etaka Jackson wetu nake goko Ũratũire ugĩte ũrĩa ũnyendete wendo wa thakame Ũratũire ugĩte ũrĩa ũnyendete wendo wa thakame no nĩkumbũrĩte ũcio wendo waku nĩ wendo wa bakũ no nĩkumbũrĩte ũcio wendo waku nĩ wendo wa bakũ nyamũ itarĩ kĩndũ nĩ ũguo ndũrĩ bata na niĩ tuthiĩte tũrĩkĩtie mũndũ wetũ no rĩrĩa ndĩ mbia nĩ ũndũ wa gĩthaa ũrĩa gĩthiĩte motomoto kabisa nĩ ũguo motomoto kabisa ũkamumunyania kũmumunyagia biũ kũmumunyania kũigua utamu bado we kũmumunya nĩ gwĩka atĩa mathiĩte ina rũmoko rũgĩcomoka wendo ũrĩkũ ũyũ nyendete naguo rĩrĩa gwĩkorana ũka nĩ wendo ũrĩkũ ũyũ nyendete naguo rĩrĩa gwĩkorana atĩa wamenya wareti-inĩ iyũire mbũĩ ndũkĩnyima ikuhĩ etagwo mũndũ wetũ menya wareti-inĩ iyũire mbũĩ ndũkĩnyima ikuhĩ kabisa yune thengio ũkeĩtana nyũkwa nĩ ũguo ũrĩa ũtakandiga kabisa ũkamumunyania na mũmende biũ kũmumunyania mbere twĩ gũkũ na ciara ciĩ matũĩ to kahora rĩngĩ ciĩ kandua kaende sana ũkamumunyania ũguo kũmumunyania kabisa mwana mũndũ wetũ ni wakĩra na hau ona kama wa Esther na mũndũ wetũ Jack na niĩ mama ndungu mũtirakenya no na niĩ ndĩkuo mũno twathiĩ tũrĩkĩire mũndũ wetũ Jackson tũkorwo tũgĩũka na ciothe wa namba wajĩkĩrire keneki no kĩndua ATM yaku ndwajĩkĩrire keneki no kĩndua ATM yaku no we pini namba wenda kasimani no gũkanyakanya ũka no we pini namba no we kasimani no gũkanyakanya ũkeĩtana nyũkwa ũrĩa ũtakandiga ũkamumunyania kabisa kũmumunyania gũkũ nĩ gwa Sky Cable TV kũmumunyania tũrathiĩ tũrĩkĩtie ũguo mũndũ wetũ Anthony wa kĩnanda na kamara tukamcheza kama nyinyi tũkorwo tũkĩra ũrĩa Jackson atĩrĩrĩ akorwo akĩgeithia eroreri arĩa othe mokire na arata ake harĩ ũguo na makania gũthiĩ yune wambui geithĩka mũno mũndũ wetũ Anthony na mũndũ gwĩtwo Kama ikisema mcheze kinyinyi mnacheza kinyinyi Jackson geithia mwĩroreri kenyina rumo mathaa tũrateng'era mathaa nĩ ũndũ wa kabiũ indo na harĩa njehe na andũ igana acacaca mawũi ma njakirora nĩ mathaa tũrageithia mwĩroreri kana tũhorerio kĩrĩa geithia mwĩroreri nĩ ũkaina hĩndĩ ĩyo tũtagĩtigĩte gũka ĩni kana rwaku ũkwenda kũina rwaku kana koti rwaku nĩ ũkaina hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nyina rwakwa we geithia mwĩroreri ũme saa Kiambu ndegethie thank you marĩtwa njĩtagwo Jackson
Ndĩ mũini nĩ nyinaga hau mũno hau hena ki ũinagĩra kũ wala ici ndirĩ handũ nyinaga no nĩ ũretha no njethaga ũguo na no ũkuona tamĩra makũhe wĩra hau merĩra hau kamera-inĩ makũhe wĩra ũngĩkorwo wĩna wĩra no ũnjĩtĩre na waheo wĩra rĩ ũgakĩririkana gũkũ ũguo gũkũ gwa Sky Cable ndũkanage gũcoka ndingĩriganĩrwo sawa sawa thengiũ mũno mũndũ ũgĩtwo Jackson Ngai wa moya kũrathime nĩ waruta wĩra mũtheru biũ na wĩra mwega haya ũcio nĩ mũndũ ũgĩtwo agwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Jack twakorwo tũkĩrĩkia nake reke tũkorwo tũkĩrehe mũini ũcio ũngĩ akorwo akĩingĩra hamwĩra ingĩrĩte ngorwo ngĩtambũra mashabiki arĩa me gũkũ yu nĩ Wambũi thengi nĩ ndakuona Jani nimekuona asante sana salimika mũndũ ũgwĩtwo Vidi Mwangi nĩ ndakuona nawe thĩinĩ ũrathimwo mũno gũkũ nĩ gwa Sky Cable tũthiĩte o wega o ũrĩa kwagĩrĩirwo Diana Masha asante sana na kuona uko ndani urauga gũtirĩ ũndũ ũngĩtiga mũgithi mũndũ ũgwĩtwo ũcio ũngĩ ũkawĩingĩrĩte kĩrĩu na sanitize na wĩke maũndũ ABCD Joy. Okay, karibu sana Joy. Eta wa Joy, natoka kwa Sky Cable.
muno ni ndakuona wi thiini biti thengio mundu wetso uketi babu ona ke thiini joy geithia mwiroreri mwiroreri wa Sky Cable ndakugeithia muno na ndaigana wega ndu wa kunjirorera mera ndi wega ringi ni thengio muno Ndwaragia akaya mũno? muradi ni njaragia muno ni waragia biu ii haya he mundu ngenda kugeithia ndukigeitha na ngie no nyende kugeithia mami witũ kangi mama my sisters othe Kinarina Mso Jenny Bobo othe na arĩa othe itanagweta my son Mucero mageithĩke othe nĩ mageithĩke othe acio othe mageithio na macambĩki maku makwa na kairĩtu kangĩ getagwo Jose Bobo ke harĩa Rũirũ nĩ kageithĩke mũno nĩ ũkorwo mwena wa YouTube aca nĩ hĩndĩ ciĩriko haya mera nĩ ũracoka very soon gũkũ ndĩracoka very soon mũikare mũnjetereirie ũguo kabisa sasa mũndũ wĩtwo Joy thengio mũno reke tũkorwo tũgĩthiĩ rĩu harĩ mũndũ mũgeni ũcio ũngĩ next ũrathimwo mũno nĩ waruta wĩra mwega Joy haya nyambe ndĩmũtambũre inyuĩ mwĩkuo Kimiang nĩ ndakuona mũini ũcio ũngĩ wĩkuo rĩ ndagĩũke rĩu hau Wapindulu etagwo kama wa Esther nĩwe rĩu wĩ kĩharo niĩ ndĩ mwega ndĩ mwega biũ kai sauti nayo yes ũraria ta rĩrĩ nĩkĩ mũraria ũndũ ũmwe nginya na Timo thauti kuhanana kila kindu thakame nĩ ĩmwe ke brassery etagwo mũndũ wĩtwo kama wa Esther kwage tũringithĩria rwĩmbo kĩrĩu nĩ muona ũrĩa aracheza kie hau mwena wa gita na tũrĩona ngĩ Spotify matigarĩte harĩa nja kama nĩwe wĩ kĩharo rĩu sawa uria twirigite nawe iyo tugi ari munene onyakenjua ndairetuwe na kanda cia tene cinagomere na kuna utugi wale monene onyakenywa ndairetuwe na kanda cia tene cinagomere na kuna itokinya thandi wandagwa ingĩ nĩ arĩ matanjũĩ ĩmaiguaga ngumo atĩ nĩrĩ John Ndisho itokinya thandi wandagwa ingĩ nĩ arĩ matanjũĩ ĩmaiguaga ngumo atĩ nĩrĩ John Ndisho nyingi ikuire ona ngoro iyo mumbe itange na ndume onere ikena ne nyingi ikuire ona ngoro takamande nairongwe utarekia rumwe utiri utainaga thenge hiaduria rika ria Ndisho takamande nairongwe utarekia rumwe utiri utainaga thenge
cio kuraraga kĩrabu na ciana ikarara ikĩokoeka cicoragie mami wao tigako kakando kandaga wa gũciarĩria tũgakoma nawe ũgoka kĩroko ũkĩnungaga tũyũnyuaga kairacĩ ũkĩnungaga tũyũnyuaga kairacĩ Kagĩrĩrwo nĩ tũtu ũtarĩ othe kagĩrĩrwo nĩ tũtu kana ni kukosa masomo wakati mbani chao kana ni kukosa masomo ya tokoma ni ambe hiyo ya sawa ya tokoma ni ambe hiyo ya sawa chabivone kwa wasome ya sekondari nende chabivone kwa wasome ya sekondari nende yona wendia wakati mbawe mana yona wendia wakati mbawe mana Nodina kouma wakati mbapu mbafu Nodina kouma wakati mbapu mbafu Tumefika sakia kule kitui sasa Kole ajadeta wote Unekuwa wito Twenda kama unekuwa toleda isi Ivi majuzi ndata vive ipotinga senga Ivi majuzi ndata vive ipotinga senga Ore moto e paipuri nini kanda ya moko Ore moto e paipuri nini kanda ya moko Okasia kana neti nano keki ya mutondi Okasia kana neti nano keki ya mutondi Ukatie kandeki kati lavuzi ya mulolongo Ukatie kandeki kati lavuzi ya mulolongo Yuna endia wakati mbae mana Yuna endia wakati mbae mana Nina kouma wakati mbapu mbapu Nina kouma Kaende sana Ese wakamewa esa vidu mwaji yejika mudoro wakijia kama Kama yejika Ari andika nani Anmachu Salimia pitadi mochu sana Dogejia familia me Anmachu Mere nadra heja
mutumia wakwa nyina wa Esther tiga koya mberi gacoke kwanyu ikara thĩ twarĩrĩria ũyũ mũirĩtu ũyũ ũratũmũcoke kwanyu mũirĩtu ũyũ ũratũmũcoke kwanyu kekwĩra niĩ ndimũĩ tata mere niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona timwe niĩ ndimũĩ Tony mere niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ. Turekeire mũrecoka ma nĩũndũ wa getha mũraigua atĩa mũirĩtu ũyũ tũcemanirie Thĩka njetereire matatũ cia Gatanga anjĩra arona ta nyonete handũ kĩrabu-inĩ kondo ndainaga ndaci ndinamũcokeria ndirĩ ndamuona ĩkinya ĩtũ rĩake niĩ ndiriũĩ ti mweni tata mere ĩtoni mere niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona ti mweni Tony mere ĩtata mere niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ. Thengiũ mũno mũndũ wĩtwoka ma Asante. atĩ ũhutie rwa Tony Young o hanini tu kũhutia kabaki mama kana o ruothe kũhutia tu yeah. Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Yes. Rose the Praiser. Kabisa. Nĩ mũthenya ũngĩ mwega. Mwathani atuhe. Twacemania gũkũ. Kama kawa kama dawa. Nyendie igo kũgũrĩre nduthio ugagwo nĩ njakio tigage kũthia nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga ngakuma ndakuona anyuaga ngakoma ndokerio ndakwaga Tony ngang'aũka ona ndirĩaga nĩ meciria mũtwe nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga. Asante sana tuma o kũhutia reke tũkorwo tũkĩrehe rĩrĩ mũini ũcio ũngĩ akorwo akĩingĩra mũndũ wĩtwo Tony reke tũrehe mũini ũcio ũngĩ ndũkaigue rĩu ũkarũrĩkia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngarĩkia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndahonoka ngarĩkia ndahonoka. Yes, ũcio nĩwe mũini next nĩwe ũcio nĩoka. maithori oigora ndomire pia wero githie ngambo Afrika ya muhuro okongerera ugi oiso waike na ciohoro watuika maithori wanjitete pia wero onjuke subukia kondo nikuo wekagirwo pia wero pati nokinjathirira wega niguo ndikarigwo wakorwo nĩngũhĩngĩcwo tuke na mũraya
mami muraya nitwakenereirwo muno nĩ andũ a Subukia na makĩria nĩ kũmenya nĩ aini njorua Kenya andũ a kwanyu Subukia nĩ atana kũmakĩra Gũgĩkinya ihinda rĩa mũgeni wa gĩtĩo arĩkia kwarĩria mũingĩ nake mũtabania akĩigua ithuerĩ na mũraya no nginya twĩarie ngĩona mũraya thithi na thithi na magego Ndiarie mbere ya maitho magana ngĩaria ta kũrinũ kũgererio ta mũrũgi o hĩndĩ ĩrĩa ndaugire ndĩ na kĩoneki gĩa kũhikia njaria coka kanitha reke wendo waku ũikare akorwo wendo waku nĩ ũcio ndikwenda wendo ũcio wa gũthũkia mũndũ wakiri getha woneka mweke mũiye mbeca na kisi mwaki gũthũngũthania mũndũ kĩrĩro kĩa maheni mawara maingĩ ta mathungura wa ngũra ũyũ Kĩrĩa no ende kwaria nawe ekwarĩrio kĩmĩra nĩeka wega tondũ naguo mũciĩ kuaga ngagũro wamĩathamĩirie kanua ta kana ya kanyoni ũkĩmũhũra kisi mũciĩ-inĩ yahoyaga tigiti mwaki mapesi munyonyanji onangenyenda tutingiendana wa ngũra ũyũ Yes, kabisa mũndũ just akobra thengio nenda kuona Sauli akamenja mũkĩnyua njohi umete aiguana ndo anyonaga ikarire kamaho kamuhĩmbĩria mũthũathũ akĩharakĩa mũtwe ndakũmenyire tene wendo waku nĩ mwaki mapesi munyonyanji ona ũngĩnyenda tũtingiendana wa ngũra ũyũ Esta kabura salimika sana tuko tukigata mũndũ wĩtwo Kateni tono aracoka rĩngĩ Yes tuko tũrengete ũguo nĩ ũndũ wa gĩtha twateng'eni na gĩtha wĩra mwĩroreri ũrĩa wĩtagwo no mwene ũroka niĩ njĩtagwo Gacuĩre wa Njeri na nyinĩte rwĩmbo rwa kũmira na moko ũkĩingĩra YouTube nĩ ũkuona ndeto sawa kũmira na guoko wathi harĩa YouTube wethe ũ cokera rĩngĩ wethe Gacuĩre wa Njeri na ndũgekĩre H Gacuĩre wa Njeri Gacuĩre wa Njeri nĩ ũkũrwona bas etagwo Gacuĩre wa Njeri tũka nake mũthenya ũngĩ nĩ kwega biũ gũkũ ani mũcu thengio mũno Vede Mwangi thengio nĩ ndĩrakuona wĩ gũkũ thĩinĩ Esther Kobra thengio mũndũ wĩtwo Joy Mũcerũ asante sana Betika Small asante na kuona sana Eliud Kimani Baba Shiro na kuona sana salimika sana mũndũ wĩtwo Sky Tikarish Kennedy Mwangi geithĩkai inyuothe Joseph Maina ona wega geithĩka mũndũ gũkorwo akĩingĩra next rĩ ti mũndũ gwĩtwo ũcio ũngĩ ũrathimwo
Yes. Shiro. Atago Shiro ka Moranga. Na ndio mawatho na mitaratara no gĩtũkorwo tũgĩbuata kila kĩndũ. Gaka getagwo Shiro ka Moranga nĩko ge gũkũ ũguo rĩu nĩko kaingĩra irima. Nĩnjũĩ ma boy child hau ũguo rĩ. Muona size ĩyo rĩ. Mukamenya kaende. Aya Shiro karibu. Thank you. Mwiroreri wa Sky Cable TV njĩtagwo Shiro ka Moranga nĩ ngũinĩire marũa ma wendo ngakũinĩra rũngĩ rwĩtagwo wendo nĩ wathirire na ingĩ na bado nĩ ndĩroka na ingĩ kawendete maũndũ ma wendo atĩa mũno wamenya ngainĩra wendo bado nĩ menda nĩ sawa Shiro gwa kĩharo rĩu sawa
mwĩhoko na wetereri ndio naguo mwĩre wendo witũ ndirĩ ndaukithia thutha wa irumi igũrũ rĩa wendo witũ ngoro ĩhũraga cia haleluya rĩrĩa ndaigua rĩtwa rĩake rĩkĩgwetwo ndingĩkirĩrĩria reke niĩ njuge kĩerirwo kĩngoro gĩtikĩhotanaga ĩni eka mũndũ wĩtwo Shiro Kamũrang'a tũrĩkĩtie guo nĩ ũndũ wa gĩthaa tũrathiĩ tũcomorete rĩu nĩ ũndũ wa metha ũrĩa matũteng'eretie nĩ muona rĩrĩ kanini kega biũ kanyamũ kega biũ kangĩrĩka gacubari kumwĩre no nyũmĩrĩirie naguo mwĩhoko na wetereri ndio naguo mwĩre wendo witũ ndirĩ ndaukithia thutha wa irumi igũrũ rĩa wendo witũ ngoro ĩhũraga cia haleluya rĩrĩa ndaigua rĩtwa rĩake rĩkĩgwetwo ndingĩkirĩrĩria reke niĩ njuge kĩerirwo kĩngoro gĩtikĩhotanaga ĩni ũguo etaga Shiro Kamũrang'a mũndũ wĩtwo Antonina tũthiĩ ũguo tũthiĩte o wega biũ nĩtũmĩrĩirie maingĩ wendo-inĩ witũ no ngĩkua ngoro rĩrĩa twakĩrĩkagia kĩriganĩro gũtera ti kũinaina ningĩ gũtirĩ kĩega kiumaga hega no kĩte mwĩhoko kĩiyũrĩria marĩ kũraya matininaga nyota ngoro ĩhũraga cia haleluya rĩrĩa ndaigua rĩtwa rĩake rĩkĩgwetwo ndingĩkirĩrĩria reke niĩ njuge kĩerirwo kĩngoro gĩtikĩhotanaga thengiũ mũno tũkorwo tũkĩrĩkia mũthenya wa mũthĩ ũguo mũndũ wĩtwo Shiro nĩnjũ no igua tũngĩthiĩ na mbere no rĩu rĩ mathaa rĩ matũteng'eretie mũndũ wĩtwo Antonina kama thank you sana nĩ twakena mũno mũthenya wa ũmũthĩ Shiro tagĩrie mwĩrori no mwĩre nĩ ũroka mwĩroreri wa Sky Cable TV nĩ ndĩracokereria rĩngĩ na mũruro mũngĩ mwerũ na nĩ ndamũgeithia inyuothe mwena wa Nairobi nĩ ndageithia baba itũ Joseph Maina na mũciĩ nĩ ndageithia mami itũ na manimba makwa wa Johnny Wamso Danis na mũndũ gwĩtwo Mama Jeff hi bye bye tauga rĩtwa mũrurumo rĩngĩ nĩ ndĩracoka na mũrurumo ũngĩ mwerũ sawa thaa ici nĩ wagweta wega harĩ ona ũrĩa ũkũgwetete haya mũndũ wĩtwo Shiro nĩ agũkorwo agĩũka ihinda rĩtarĩ kũraihu kwoguo mũtikeke atĩ mũtikaigue ũru nĩ mwona ũrĩa mũkĩte gũkũ Ciko Kamitha Kennedy Mwangi Kate Babo na kuona sana asanti mũrathimwo mũno nĩ gũtwĩrora gũkũ nĩ gwa Sky Cable TV Kenya tũgũkorwo na mũndũ gwĩtwo Tony wa Kĩnanda ndekũgeithanĩtie akorwo akĩgeithania na nĩ ũndũ wa watho na mĩtaratara rĩ no nginya twambe tucheze kisisi mwena ũyũ thengiũ mũno inyuothe mwathi na mbere na gũkomenti nĩ ndĩramuona inyuothe mũrathimwo mũno mũndũ wĩtwo Tony wa Kĩnanda ndũkĩambia ũgeithani nĩguo baba nake arigĩrĩrie ĩni baba nĩwe warigagia Nyang'ara Chris alimika sana nina nĩ njĩtagwo Tony wa Kĩnanda njaragia ũguo na mũrurumo Kĩnanda nĩ gĩkĩ ti mami kana baba ndĩrerwo njoke ũũ we ndũgacoke katini we aria ndarĩ ya geithia mwĩroreri rĩu maproducer maragia na moko maproducer matwaragĩria na moko thengiũ mũno producer nĩ kũbanga ĩtagwo Tony wa Kĩnanda thengiũ mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa meyumĩririe kwĩrorera mũgithi wa ũmũthĩ we mũrori wa Sky Cable TV ũikarage mũtambo-inĩ ũyũ mũno na nĩ kwenda gũtambũra rĩrĩ andũ harĩ andũ manjĩria ndaga kũmatambũra menye ngũgera ĩrĩkũ harĩ andũ me thĩinĩ wa WhatsApp timu ya Tony wa Kĩnanda timu yothe team Tony wa Kĩnanda geithĩkai hau mũrĩ nĩ mwageithio ndona nĩ mweka ũndũ mwega nĩ mwageithio nĩ baba wanyu baba wanyu gũkũ na nĩ amũgeithia thengiũ nĩ kwĩrorera asanti sana haya mũndũ gwĩtwo kama wa Esther reke twambe tũsanitize nyamũ ĩno nĩ ũndũ wa mawatho matiganĩte rĩ reke yambe sanitize-rwo kĩmwena gĩkĩ ũguo
ya mundu wetwo kama Tata ndukimageithie ngugeithia macambiki mothe wa Facebook macambiki Sky Cable TV ngeithia arata akwa othe Kate Bubu wa Joy Jesse othe tuma nayo na ngeithia Kibro Timo Esther ni ageithike muno mera maikare mitambo-ini na matigathame guku ni mera guku ni hingo ciothe ni maona atunorete kabisa no tonire oregetwo ni wambui wa ngari thegio ni ndakuona Esther Karofi asante mundu wetwo kaba gwikenera TV ni ndakuona nawe thini ucio ni mundu wetwo Seka geithika muno Seka no agithe mundu wiko gitwo kama wa Esther auga geithio hau uguo murathimwo muno eroreri othe guko ni gwa Sky Cable mutikaria no tengera haria YouTube mu subscribe mu like na mu share mucoke mwena wa Facebook mu like page itu tuthie uguo tuthie tucio twakona tabarira ingi kuma mathaa ma kiroko na mundu wetwo Shiko Kamitha Rose Praise twakona rucio DJ Party mufuatire tabarira citu ciothe murathimwo ni Ngai nginya hindi iyo ingi kwa herini asante